kindu kiria kingeba gutuma mutumia atuike weti ni gathimi gaka. Gathimi gaka niki affection, attention, appreciation. Angikorwo ena mundu umwendete, mundu areciria gethithimu kwa kagea githinyako, mundu uramuonia ni mundu uramuvalue, mundu uramu appreciate na mundu uramuhe attention, mutumia one nyumba one handu gatagati uguo tari na mundu ucio amwiciria no kuwetia wetagi. Riu mundu ucio angikuhiriria nona nio kana gathimi aririkana angikuhiriria amuhutie githunyaku kiuru kiambatagira riu githima giki gigakorwo ni kurika no kurika kirarika riu angihetia ningi amuhimbirie githima gikarikarika ningi athi amumumunye riu gikarikarika agathi kurukite ahutia kanyutia nyondo ciake agaika ikuruka aka appreciate njwiri ciake agikinya haria ndofori eno gikinya sea level itura itheru estaberu abegatiga itura itheru agikinya itura itheru riu ni rona mai mabohoro matuvukaga lake chwa nyogo hawo tutori twakuiga muthuri na mutumia madaso make mesawa no tuone kule duka-ini no tuone kule duka-ini na no turiria nginya ga chocolate riu ni wetness turetha kuona ni njukira hago ko weti muti no urugame utakiri miri ni muti uri kurari uhoro wa guo ono cio ndirari uhoro ono rengi korwo ngiaria naguo ri urabatara muthi ndukoragwo ikarite ubataraga miri muti mutheru ndirgo ikarite ubataraga miri nigetha wikete so horo wa miri athuri mauherere gitio na nikira athuri aria tene mahuthagira miri muno na magokoma miti tondu ni mahotaga gwika kurugamia miti yao na watumia ri wega wao no hinya wao waumire umaga mbegu-ini na matunda-ini kiiga giake kio ciari ni kiaruta fluid discharge very ukaigua ni kuhehu ni kuhutia no uhutie no urore ona ni nungaga we munungo mwega nungire thindo anjirio na mburi ni sinu ukanungagira muraginya ihogo kanguru yambaga kunungira sokaka kai mwaga ni mundu uyu ni rorera ngurwe tiba ndo ani ndirathekania toni ngai tugituire nake tondu renda gwitua ndu wathi kurora ngurwe cigika ni ndona igikona ne ni atari mwiritu bugi batayo rugamite hu iroreire ngurwe kiiga ni kura isi rendi ndona turia nini guka ni ari na ngurwe twahivaga tugithi gucuthirira ya twaturite karima kiugo ni uri gicagire rigi ng'ombe yanyu ikanyitwo ni muruki yanyitwo ni muruki ri mukamitwara kwa ndume riu mwakora rigi muthuri ungi wa age ya mamu wanyu mundu taratinda akimaka riu ri hindi yo ri inyu mweho ni muraconoka no muthuriga hey ndinigiria nigiria we mehora nyanda na muthuri agwito inde babu ajibe hagu sonokire kama tikaiganu hai rengi maya ni maya nikiga ndikahuthire ndenda twambiririe horo haha uri tondu riu ri kana mugaka karutaga wira ucio na tondu ni okanda no kageka ihuru na ndu akiona haria gakinyite ngwicere bwakiona ndungata etuire wira guitika maitika Hidran maitikire hau karatathi gatigite kiora kage guitareki oro kigako hey ndungithomithia mundu utekũhota gwikani nima hey riu mutheri gwo ndakwetũkia
ngũrũwe ona gĩgĩkanda taite koguo gĩko wakinya handu rĩu ũragĩa friction ũkaigua ruo so nĩ ũkinya handu mũiguithanie ruo mata marĩa makũhe njĩra ya kũingĩra tu no it has done zero work so ndũnateithia mũtumia ũcio nawe ndũneteithia tondũ no mũgũkinya handu ningĩ mũtuĩre mangĩ na ũririkane watobokia bacteria cia kanua gaku kwĩ mũtumia na kũu thĩinĩ so nĩ ũkũmũkorwo ũkĩmũ expose so the first do not tiga gũtuĩra mata instead kwĩna options haya ya andũ arĩa monganaga no kaĩ ũcio no waganu mũru na angĩkorwo nĩ mũtheru noguo nĩguo kau nĩho gĩkeno kĩao kĩrĩrĩ there is no problem let's take tũmatigĩre hau na ti ũmwe akorwo mũtheru kũrĩa kũraingĩra ũkorwo gwĩ gũtheru na kũrĩa kũraingĩra na ũkorwo gwĩ gũtheru